Ngatho cia mwanya mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV ni gikeno kinene gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu thiini wa mohoro matura-ini na ndagioka nigetha tuhunguranie nawe matura matiganite ngikumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura. Reke twambe tumurike matemo ma maria tukuhaririirie hwaini uyu. ni ndigeretwo ngero thabari ya keri ni ndirarigwo ni atia riu tondu ringi mundu ucio ni aroneka ndatiganite nani. Mutumia weriga gwikirwo mahiga ma toshi njira-ini yake ya uciari na guthingwo na super glue gucinwo na mai mahiu umuthi. Ripoti ya kamite ya Labour ya Senate kuhithuria ati thirikari ya county ya Naikuru yatete ciana iria ciururaga taoni-ini ino mutito-ini wa Chemasusu niguo yambatirio ngathi. Na aruti a wira eri a bengi ya National Bank guthitangwo ni kuruta ciringi milioni 1.3 akaunti-ini ya mundu ukuite family yake toi. Macio ni matemo maria mari thiini wa mohoro matura-ini no reke nyambe ngugwatie ndai gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV mukanie kundehera matangari nyumba ucio no njokeria macokio maku kwitukira namba ya ndumiriri nguhi 2122 thiini wa WhatsApp ni kibugu 735 788 736 kana thiini wa nenda citu cio kinyaniria cia Facebook ni Kameme TV Kenya na thiini wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Nigukorwo ngithoma mamwe ma macokio maku kana aja tukimenye no wanyita kana no wagwa. Haya, tukiambiriria na ripoti ya kihani ngikunyitogeni njitagwo Gathoni wa ng'ang'ana ke mutwathiriri na njira ya cikwetagwo wa ngui wa Mwangi. Mutumia umwe kuma mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni ahoete ugitiri thutha wa muturire wake gukorwo gwatini. Esther Wairimo atigitwo akihonia nguraro cia mahia mugongo-ini thutha wa guitiririo mai mahiu ni mutumia kurerikana marigainie nyumba hwai wa gukio umuthi. Undu uyu wiyumiritie mweri umwe tu thutha wake kunyitwo migwate ni mundu arekuwa niwe wabangire njama iyo kuria ekirirwo mahiga ma toshi njira-ini yake uciari na gucoka kumuthinga na super glue. Esther Wairimo wokuru wa miaka 32 no ria ni muikari wa gitura Kandara kaunti-ini ya Murang'a araririra kihoto giake undu mwe na kuhoya ugitiri thutha wa muturire wake gukorwo gwatini. Utuko wa gukio muthi niguo Wairimo atungirio ruo hindi ria auma mihang'o-ini yake ya kwanura nguo mucini gwake kuria itiriirio mai mahiu mugongo-ini wake na kumutigana nguraro cia mahia undu atangihota gwikira nguo. Kwi mathaa ma hwaini ri ngithi kwanura nguo ciakwa ri ngicoka na nyumba ndiriguire ruo ruingi muno tondu ndireciiragia ringi ni kuhia ndireciiragia ni ta gutemwo uguo ni ndiraremwo ni guthii handu ndambiria kuga mbu niguo andu marokire muthuri wakwa araduta blouse iria ndirari nayo aranjira nima ni kuhia hite. Giko giki gikiyumiria rita ria kere rungu rwa mweri umwe kuria mbere no anyititwo migwate na gwikirwo mahiga ma toshi njira-ini yake ya uciari na oho gucoka guthingwo na super glue kuria ageire na thina hindi ya guthie gwiteithia kahinda kanini. Ironda icio cia mbere no ngamona yekiruto no igutiga ironda ni ndirathia na mbere na gucihonia ironda icio na gakinya handu tu ngai ngona riu ni ndirahota guthie ngetwara nginya handu rigio ni ta thibitari ndirahota ringi guthie ndi wiki. Kurerikana ni marekwa mutumia marigainie nyumba gukorwo ni wofangite njama ya kumunyarira kuona hau kabere manahitania maita maiganona gukwa kiuga mutumia ucio na ciana ciake makoretwo makimaikiria ciugo nditu cia irumi o hamwe na gutungia ciana cia Wairimo haro. Na mundu njihiteire thiku nyingi agikoro we ni arombura ni kanua ri na kanua gake no ekunjuraga ri
ngarigwo muno ni uria ingika. Ona thengia ya Wairimu gukorwo ahurite riboti ceceni-ini ya borithi ya Kabati, kurerikana maabithaya ni marekururia hari gutabanio thuthuria wao na njira igwete, uguo kuiga muturire wake na family yake hatikaini. Ni borithi no njugire ni marekururia horo-ini uyu, tondu ko ndathire ngimera uria ndathia ngamera uria aradicera maicari manjira wachana nao ni vitisho. Ndacokire hau hata thabari igiri manjira ni vitisho ri ni uge wakwa wakinyite borithi ya Kabati kumera uguo. Wairimu hamwe na nyumba yake ni moritie kihoto kiao guthingatwo na kuheo ugitiri wa kuigana niguo ahote kurera ciana ciake na thayu. Uni no hoe thirikari tu endeithiririe uria othe ingihota, tondu ni ndingeretwo ngero thabari ya keri. Ni arigo ni ati ari tondu ringi mundu ucio no ni aroneka ndatiganite nani riu aroneka tu mundu uria aranjika giko kiu erekeirio kunjuraga tu. Ingihoya tu andu a wendi mwega mandeithiririe uria ingihota gwika. Ni ndiri undu ndegete riu ona kono kuma guku nie thie ndimweherere ni muhuthu kuringana na ngero iria ciothe ndiratungana nacio. Riu kundu guku ni kuhianite gutie na security, tondu na ngimira wira ndiroko ndirio na guoya. Riu ngarigwo atiriri ni ati ngeka. Riu kundu guku gwakwa nginya ti kuirige. Ni ngiona mundu ungereithirie na kuiriga guku no ngene muno, tondu ni part ya security. Eo ni riboti ya keha na ruo no rio ragitabania maundu macio ma unyamu agirirwo gukorwo akioerwo makinya maruru ma kiwatho. Tugitigana na riboti yo kuma mwena wa Kandara, ekwirwo eri aria ni aruti wira a bengi ya National Bank ni makinyirio igoti-ini ria Kiambu na thitango ya kuruta mbeca akaunti-ini imwe bengi-ini yo ya mundu ukuite. Ekwirwo aya aria mareganire na thitango ino mbere ya mucirithania Stella Atambo mathitangitwo ni kuruta muigana wa ciringi milioni 1.3 family ya mutigaire atoi. Wanjiru wa Foro niwe wina riboti ino. Aruti wira eri a bengi ya National Bank ni makinyitwo igoti-ini ria Kiambu mbere ya mucirithania Stella Atambo na thitango cia kuruta mbeca akaunti-ini imwe bengi-ini iyo cia mundu ukwite family yake ta kumenya. Area ya Edward Omariba na Stanley Kanyugi aria mareganire na thitango ino ya kuruta ciringi milioni 1.3 kuma akaunti-ini ya mutigaire Duncan wa Thuge family yake toi. Ekwirwo aya ni marekereirio na bodi ya ciringi 300,000 kana mbeca farifari ciringi 300,000. That copies of all witness statements and intended exhibits be availed to the defense to prepare for hearing. Each accused person may be released on bond of Kenya shillings 300,000 with surety of a similar amount or cash bail in the same amount. Oigoti-ini riri mbere ya mucirithania uyu Stella Atambo, raia umwe kuma bururi wa Italy ni ahinguriirwo thitango ya kuhura na kuguraria mutumia umwe tariki 8 mweri uyu turi. The respondent was taken to hospital and that he received medical attention as ordered by this court yesterday. Mauricio Montesel ni areganire na thitango ici na rekererio na mbeca farifari ciringi 20,000 na cira wake utanyitwo gugathikiririo tariki 21 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka turorete. Ngiribotera Kameme TV ritorakone Wanjiru wa Foro. Ekwirwo eri a uici itura-ini ria Kasuku gicigo-ini kia Oljororo kaunti-ini ya Nyandarua ni maikitio ngono ni maabitha borithi magikwirwo gutwarithia thuguri ya indo cia Google. Ekwirwo ya manyitikanite na ngonia 23 cia cukari iria iraiyitwo na ngonia 1,000 cia muigana wa ciringi milioni 3 iria iraiyitwo thito-ini imwe guku Nairobi. Muthoni wa Kiere niwe wina riboti ino makiria. Kuringana na riboti iria iheanitwo ni ruhonge rwa borithi gicigo-ini kia Oljororo yugite mitu iria irakuite cukari iyo irahimbanĩirio iri mwena wa Sumbu kia kaunti-ini ya Naikuru na ndereba aranyitwo no muteithĩrĩria wake arahota gwĩthara no ndereba ni atariirie ni aene murigo uria arakuite.
Munene wa borithi mwena Jotha Mwanyama ugite kwirwo Haruni Njuguna uria niwe mwene Cool Beast Supermarket hamwe na Ruth Jerry uria niwe mwene duka ya Economy mwena wa Kasuku aria ihinda-ini riri maikitio ngono niyo ekwirwo nene hari thuguri ino ya shukari uyu wa kuiwa uria ni wa muigana wa shilingi milioni 3. Jana kitu usiku tulipata information pia na kufuatana na officers kutoka Nairobi. Tulipata sukari makundi 23 ambayo ilikuwa imewekwa kwa duka inaitwa Cool Beast na Economy Shop. Hizi maduka ziko area ya Kasuku. Tuweza kutia watu 2 mbaroni, tukawashika, sasa wamepelekwa kotini. Wanyama augite ni marikitie kuhithukia ngonia 30 cia shukari uyu gatakati-ini ka ngonia 1000 cia shukari iria iraiyitwo na mihango ya gwetha shukari ucio ngi no irathie na mbere. Lakini tuko macho. Kama iko yote maybe buda na ficha, hiyo tutafanya uchunguzi, tukipata tunashika na kupeleka kotini. Wanyama ni aitete ati matikuna ritho ndeto ta ici gitafanio gicigo-ini kiria rugamirire na kuruta mukana kuri andu aria maratwarithia biashara cia ngungo mwena uyu matikwirisha guoko kwa watho. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, watu wasije wafanye biashara ambayo si halali area hii. Mtu yote ile tutapata anafanya kazi kama hiyo, tutachukua mkondo wa sheria na tukubali watu wauze vitu mbaya. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, riakwa ni Muthoni wa Kiere. Thegio muno makiria Muthoni wa Kiere ni riboti yo ngimurika mamwe ma macokio maku kana aja kuhitukira rwenda rwa Facebook rwa ndairi atugukuritie mukanie kundehera matangari nyumba Edi Mwihaki kuma Edarasha urauga ni dinoho ndini kigia gituma uge ni dinoho. Sami Boy kuma Keno urauga ni bea. Kamau Kanyi soko huru we Naivasha tuned. Maina Francis Karish kuma Kirinyaga urauga ni bea. Rosi Muso kuma Thika Goigwa aja ni mwana munini ucio ni Gracie Gabriels. Kejethe ya muthia tutana kiamba guikiria Mary Mela arauga ni muguruki. Reke ndoikirio ro hanini ni tugucokereria thiini wa ikereka ria kereria mohoro matura-ini thii na mbere na kujikiria aja ya ndai itu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Excuse me, neithua ciokuo o ringi chibi guku thoko ya how low jetagwo gisingi ya aka mutu anduzi ambao mundu anduzi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na shilingi 20 peke yake. Muvira we mwana waku no uri ndathi kana ikorobia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bidi yaku ya the bill na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria na giki how low can you go ugithie thi kinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi jero ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na besha ciathi pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu nayo tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Wataipenda, ataipenda, and them pia yeye na hao pia, kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia star 334 hash. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa.
Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Go. Hapa MediaMax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona